Asante sana. Etago James Wahome Mainge. Ebaro etago akuwa kaira kanyingi. Oh yes. If you are living in the world, or if you lived in the world, kora wetago kwa wild beast. Ugerirwo tene. Oh nie. Ini. Survival tactics cia kuu ingithomete. Ndio kikiri tangiri uguo. Ukikije gutire ngiri kije thiembe keo inayo. Ona bogo. Utire bogo. Ndikije thiembe mte. Atiri. Reo kone kwega. Jogu. Wanga jogu. Wanga jogu. Agu ciare toka korate ati wiga kiri kou kana gathia. Utije thiembe aka mte kou. Bana. Agu atia. Ndukikijia. Kari rore nyamu ile zitagwo njui. Cio cikia kurire tene. Yes. Because they are there to feed. No akiona riu gukorwo ati wi mundu ona kire gitumite ukinyie miaka iyo ni ati taru no ona riu kihinda kingira riho ni kurari na murimu urokite. Uyu wa kiria wa etagwo aki uyu wa covid itigu na mundu ni akwata guthondeka nginya kindu gitagwo njanjo cia nayo na mundu cia gekatia uga survive riu te imagine ko ni the world ona ria gwa tibuka mirimu teo gutire mundu umenyaga gutire mundu ona utakiri nyamu ithondekaga njanjo kana wigwa ati nyamu cia Mansaimo ciothe iragurwo njanjo kwenda murimu uyu gutire aza gutire nyamu nyingi itikinyagia miaka eno andu menayo ni nyamu nini muno tiga kanyamu kare jua getagwo kagogo woigua gati ati ni gaikaraga miaka 200 200 years. Yes. Na nguru musekobe ucio njua ne huraga mana ona kene ikaraga mana na kwa nguru njua ndika ne koragwo America yo gaina miaka 464. Yes. Ne rio muoyo kariwo ona ingi ci Mombasa taru hege dado kuria kiria etagwa kuria gwitagwa Hell's Gate ka gwitagwa Elwagado kwa Mombasa kwa nyamu haria baburi hau akiri nguru nderigwo tina igana ria 20 katoni hau tukiroka ne gathuri ko gathuri na ndiramuyoga magego. Yes. Koga ikaragiro au kayo gya kure kakaria koga keitha na nguru ndwendere haraka na maundu aza nikio gitumi ngibona ga nguru ikigika ona nguru ona gwire haraka no ndu ndu ikoragwo na ihenya nagu because it's a slow animal. Yes. And I also tend to think that ni wetumaga ringi slowness hiyo ndi tumaga ringi na ringi ona ngege ikare miaka yo yothe tondu haraka aza tariwo iziro nagone one kiri eria go kahora no kuria kahora ebona yare gacokia kongo muko ni urona mbuku ikiria mbuku ikiria gatamara tunyana na mundu ere tamara tunyana na mundu tagarita ko kari heja ide ndura ora kari yaga na ko gakua go tene. Yes. Ugakira maundu ma muthemba ucio kawe ngutire nyamu ici na miaka 10 tuigwe nyamu nyingi tuigwe ati nyamu ina miaka 50 they are very few. Yes. Miaka 60 very few tondu githaka na kuo ti kundu gwa itheru asa ti kundu kwa mucetho kuu tuikaraga wi hugite hingo ciothe especially either we nyamu ndiani kana we ndio. Yes. Iko ciothe by the tondu okorwo ni ciitagwo ndiani ri ni ukoragwo nacio ni iroraga nacio cienyewe ni undu wa kweheria competition. Yes. Nyamu ku etawarago gweta kona ihenya ku no ni njogu ndire ihenya ndiriki ino ndacokire ngona ni kona combination ya kuria njogu miruthi ni ile ya njogu ni rodaga. Yes. Na karia no it is not always by the way it is not always ruga ikiro akiona ndakira ndecire ko twi nyamu tungiari tene no ugakoro handu ni undu wa gukura ukwite ni hiti mundu ni kwirora maundu ni we kuria wega mundu cio ni kurwa na mirimu mundu ni arathoma maundu ma mothe nyamu itiekaga na nikio wonaga ati ona lifespan yayo ni nini muno no riu tariu ngituika ati no igua kahoma yorana wa atira nduguka gatindage nywa uki muthoni marahitaniria na murume wiki ngima ndangioka guku depression Ego que hago que ya pega así que está aquí.
Nyamu itire mathina macio. Ero kuona. Yeah, on to the next. Heto maundu tuguthiurukiirie twega. Ati ona security yaku ĩ sawa. Yes. Security yaku iko chonjo. Ona ukiinuka. Ta imagine uthiete gucuka ngari, ugacuka ngari ugacoka ugatuika ati wacuka ngari wathiurukirio ni hiti. No ru hiti ndungiciona kuria kwanyu. Tondu ona cio hiti nacio nicio yo ti environment yacio. Ni iramenya mundu nake ni kaningi. Ni egwika atia? Ni guciuraga. Ni guciuraga. Ko igacoka githaka. Yes. Riu kire witigagira mundu no mundu. O mundu tawe. Mwenzako cio niwe wiguya muno. Ugituika ni muici kana mundu wina kinyongo. Yes. Ucio niwe witigagira muno. Na gugicemania na andu na iritu aria matoe gwikira mundu mucere wega. Batiwe guthima. Batiwe guthima. Batimenya mundu wa mapressure. Mago baguragia mundu. Egoria tere. Omugeragagia au. Sweet. Ni uko na thina wa pressure. Ni ukoragwo na BP nigetha amenye kiwango. Hetu tawo meragia. Kire awe. Toka korwo rumo kwiriire kana ngari. Gwira kou kana ngari ni. Tora korwo kwigiriire ri. Ndanamenya dosage. Ramenya dosage. Yes. Kwa kira twetigagira ithuĩ ni andu. But in the world ukora ati nyamu nacio iretigira o nyamu iria ingi. Uguo niguo Ngai ombite thi no. Tondu kuria ni kurio ona guku na kuo ri. Ndugecire mundu agwikagira maundu macio kana mundu wika maundu macio ni undu wa atikirwo na kindu kingi. No horo ucio tu wa itha he kindu arenda kuiya kuma kuri we. Ito ndangikuraga ati coka uga ati ni akuria. Ni akora hari undu kigitumi kiratuma akweheria. No Ngai ati Ngai akoragwo atwikite wega muno ithuĩ turi andu na agatuhe matuko na ugi wa gutigithukania wega na uru. Exactly. Na acoka tu agakuongerera matuko ati ona wakinya miaka ĩrĩa andĩkĩte hara kĩrĩkanĩro-inĩ mĩaka 70 agakuhe basi ici. Tene gutwikania na hau uguo. Yes. Rĩngĩ uigua wĩna mĩaka 80. Na ũrĩa ũthĩ ĩrĩkũ? O ĩno. Uigua wĩna mĩaka 90. Na rĩngĩ ona ũgakora mũndũ ũcio arĩ ona kahinya arĩ nako. O ti aingĩ. Mejare matuko maya. Mũndũ arakĩra mĩaka 90 sawa. Ũngĩthukania na impact ĩrĩa gũtigwo nĩ thirikari ĩno thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ rĩ. Mũndũ akinya 60 ũkanyitwo nĩ dementia. Ndĩgũkorwo he impact nini. Ukagua mundu na 60 na murimo wa kiriganiro kana wa kuinaina. Yes. Ukona mundu arainaina uguo by the way. Kuinaina no thino wambiriria haha. Ugiro atiriri taru ukigwa kwina andu maroka gutara nguku gwaku kia kuinaina niki. Ngetholera igoti. Kathungura bataroka abata gogui buri ng'ombe mataro aro ya mucho ndogata gucitha ndungihitha atia ndogata gucitha mundu reke ndakora na mundu wecirie gwikira igoti riu hau uguo ri no nyende kumenya no wa propose ri undu ucio ni kuria tondu ni mundu ucio uria okire tu umwe uria ogire atiriri he handu hangi tungiruta mbia ni mubunge uria withagwo kuria uria wa moro ucio wa moro waigire andu kwina nyamu nyingi muno na thirikari ndiriona kindu kuma kwa nyamu icio kuri andu mararithia mundu rajirite nirigite guku Nairobi akagura tuindo haria Nyamakema akamenya akigura tuindo hau Nyamakema na ringi ngari cia kuoyagira haha kiria woyagira haha itagwo roundabout ino itagwo koja roundabout. Yes. Na wakigura tuindo na githu kwi mundu andengeraga mundu wa troli aria mahiukaga taki nacio nä arateire tuindo ajuke nyandirire guku ati mundu ithe iko nä njå mahiukaga we ndå kindu ukuite urathi umumite thutha na nä å mororete no nä athiaga akaga na nä ora ndå he arä atugaga atä rä ngä na rä ngä nä akwä gira indo kä ande å rä u nä waga turori. Yes.
ucio no agaturori na arathire na tuindo twa mundu ucio aragurite na tugekirwo wega twaya twete ndikana renderio no inene wa rindo face na no ko inene wa rindo face no uramuhete mundu ucio wa turori nigetha cia kinya rugongo ningi iwa hunduru Oi ni ndage koguo ri mundu ni akua ejigu amundu ucio mukimugweta kou imagine mundu wegwe ati wanire kameme-ini ati mundu wekire ati tondu to him he thinks that tikora ciorire ni kuranwa ati moranirwo na mundu ati kora ciorire mwera we niki mundu oyaga nginya namba yake na mukorano na tiriri andikena matia namba ciao yes ndureciria ni gugutiga ndureciria ni gugutiga tondu we ni rona ni tiroriri na tirori ndangitiga no rathi umumite thutha muhingica na koguo na andu eri atatu uguo tu kwisha ni uguo akiraga barongo weko na ngari no ni gukugutha ugatigwo na ngari ikahituka ithatu ngari icio ithatu ni uguo twaya twaku na nene ga kwero na tirori ne kwere kanya mutangigirira ng'ong'o ndugigirira ng'ong'o yes no roka nginya konja na indo agura kure kiria kure gwitagwo nyama kima nikuo wagura kandu cio matagithinitie andu thoni marathinirie muthuri ucio muthuri wanjiria twe tondu athia kugira muno ri amuraga akoro ni uramena ure ureke ngohe wahe na ni ndona kawaya kau tuthie tunyitanite ngumete thutha kama gukimwoha yes mugathi ate guti handu mungerekania atiriri nduyo na ringi ona uraima haria nyama kimauka wambate ngari ici cia hakiria taru tuge nita 20k haria ikuagira yes kana neno na no ya distance no distance nini muno na ni uguta murigo waku wa 50 raithi muno by the way ni ukura murigo waku wa 30 kana kibau si kura tu no rigagwo mundu ucio agera ku na thie ku yes tondu andu acio ndarikirie kumenya taoni kwi andu mathimaga andu muno ni athikagiriria nginya uri uraria akaigua we nduri mu taoni haria urauga uragera no na ngari cia kuri urathi ukuwirwo ni cio akaigua we nduri mu taoni ndeguthima na kindu gitagwo miario akaigua we out of touch ona ndu ati indo icio ni ciekaga atia ni ciuraga mugitwaranaga nake ona mukaja mukiambaniria mukaa mukiaragia story ugakorwo thutha wake na andu eri ndwi tauni ikiyurite andu ukoragwo thutha na andu igana eri ake hakinya ha gukira barabara ngari ciukite ona agithimagira muno akona atire ngari akamba gutithia nigetha ciuke wena ndo netigira gukinyo ndugakue akiroguo othirokagia maitho karigwa garagacira akiroguo acio andu aturori amwe akiroguo ni uguo ni muoranwo riu taicoke ni ukiinuka nduri na murigo ndungicoka nduka-ini iria guthie kwambiria kuga ngai anga mundu uria ukunguire tondu akwiraga nie ucio tutimui guku ino ni tauni koguo no uria waumira hatire ate makuagira haha ucio na tutimui na no gukimwitite imagine cokete haria nduka-ini uthie kuga kana mundu ucio ni mui kana ni mui na mundu ucio kerwo hithio mundu ucio ri nithu tutimui ucio ndakuagira ruti ino na ningi na githio ukimwitire yes ithu turi mundu uria tutumaga na ni uria ukona mundu uria matumaga enyitirire turori yake na agakinyithia kuguru haha iguru amigirire igokora ndathiete wira no we ngirithate vai cia indo ciaku hatire ukerwo thio riboti borithi riu ya konja jama kimoka bakuri gwati ni kamukunjie ni centro kande naku riu gagithie borithi muthigari gakuria riu ati ati tunasema nini nilikuwa nimeenda pale Nyama Kima nikanunua vitu za stima na za around 48,000 nikapatia mtu wa trolley hapo sasa, na mimi tumepoteana tu, gari imepita tu moja mbili, nikienda kuvuka barabara mimi simuoni tena na ni kama huyo ni mtu ni mwizi tu sababu
Nimeangalia mahali pote hakuna mahali nimemuona. Okay, officer. Hebu kuja sikia huyu. Huyu anasema ati alipatia mtu wa Tiroli. Okay, usiakolia. Alikuwa anakaa aje? Ngoja akolia. Yakani jamaa mfupi hivi mweusi. Alikuwa na kabuti ya blue. Na hukujua haikuwa imeandikwa anything? Niliona kama ni hizi za kampuni za ragi moja. Ulikuwa umekuja peke yako ama mlikuwa na mtu mwingine? Nilikuwa peke yangu tu. Ati umesema amekuibia wapi? Ebu vizuri wapi? Ati akapita na gari? Gari ikipita kwa barabara, akapita. Mimi nikagoja nikaona nitakogwa na gari. Zikapita gari kama zimeshikana gari mbili. Umaga hauna kaobi. Jina yako? ID? Sio kaiba kaobi. Ere ole. Ini town. Inosia kirira eitire. Eziathie. Na reka gwere okemenyerera muno. Muno makeria. Yes. Tondu andu acio ri na banene niega. They will take your luggage to wherever you want. Ni megugutwarira. No rongo gatagati ni kuri crooks. Yes. No ngigwa moko-ini ma crooks. Riu we omenye we ni worira. Na uigua mundu aikwira atiri mundu uigua akwira ati mundu ni mundu ucio turatwaranire nake ona turaragia na ni mugi kuna ndiraigua accent iyo ri na muthikire ndiraigua tari mukirinyaga na turaria muno ona ukagua ati ona rangejiria takwa vita yes na koretwo town ino riu uyu mwaka wa 14 ni ahete uhoro ati akoretwo town kiruta wira ucio miaka 14 oya mundu ati no twakinya haria kiria ri tondu arangeririe akaiburi yes hau na githi ndu ngari cia kayore ni cokaga ihenya na iria cietagwo kiria na ndi ndiramuona ararekire kibathi arakeranirie na kibathi nie na ndi ndona matatu ni kungutha ndiramba ndiracita ndiramwona ringi mundu ucio ende onge mwetha ri no yeko ucio retha girobo ucio guru aikorokeire akiana na wewe kuwo kihogia maitho akai town mundu enya makema ndi acokire nya makema oke mwana muthuri ucio my friend ndamurie ni wira ucio ndingehota kuruta asa kwanira tutingianira no kwanira ati mundu ro gikorwo ati ni orekirie ati amukuetha acoke indo hau duka-ini ria aragurite acoke indo aragurite ria gathie gucirora Tuesday kindu kireko gikega nona hau wagura utigirire akoro ni kindu rakuirwo uria mwene ucio nduka ucio rakwenderia mwire agwethere mundu mwire njethera mundu uria ui mwire agwethere because makona andu acio ni makonao ti urugame hau etone mundu agaturori kana mundu akore unaenda atika ama nikubebe ukuinamia ukamuria ni pesa gapi akora ni 200 ukamwira ni pesa hiyo ni mingi sana utatoa gapi 100 sawa twende ukamwira ati agutwarire gari ni cia Muranga urathie saba tizia maragwa andu mui akamurigo gaku ka 30 ni karorire uriga gwakira kirate yako na mabako is still confidence aliwe atondo tuiga nona riko gukwira uri arutete wira ucio miaka mingi na uri gukoragwo na andu oru amwe agukua oya gathimo gahurira mutumia wako kamwe wangoiri ni majia okagwa na kamaro chako ate wayo ni majia mako yake indo ira ciothe ndakugurite iria umakogora irio rarirwo kure ne fundi ciothe mathie nacio ciothe gutire kindu cotton yothe uria kuohetwo na nginya hena rokwere uranjirite urenda twikirane gwikwikiritwo ro hau thiine ni makiia ni maiya ni wike atia inuke ngira ngari cia maragwa ndore Murigo conductor karigwo niki ununite uguo uma we gakinya samba urathio kiura ekaende mukigua atia jetekeria mundu ucio athie anajua magiwa mamohaga karorigi mugo kiria wina kio no ubi kiro kio wina kio no ubi karigwo ugukite kugira ubi na Nairobi Uri menyerere
Asante mitambo-ini ya kamemeke kamwe ginige Mansaimo. Nina nigetwo Kata Mutumia. Oh yes. And thuthuria mororo na nia ati athuri thaa ici matikinyite micii. Na matire irabu meku. Where are these men? No. Gozira yo kurugama na kiugia thutha. Marorio meku, where are they? Ai ko matikinyite micii na matire irabu. Ona ni dio kuria mari. Meku. Yeah, it's being asked. Yes. Yeah, because tutire na hinyo cio witagwo wa kikiria. Wa kimuhuko. No ni maraga. Ngame kwa jeri wa uji. Marathi kunyocoro rindio. Amagara mikawa-ini. Either the huri. Alama no mega by the way manjihia hoe kaundu keho. Na andu ni matuka na hariki ka mukawa-ini. Yes. Magitia chocolate ndiri goro. Hada ukiingira kirabu riu ningi wambie kunywa njohi hana ta ihehu. Ni undu wa heho eno. Yes. Ya njohi ta ihehu na mundu ni akurie kana uranywa warm. Ukamura ndirenda warm. Wakamwira igite atika heha. Ikinyite hari uri. Yes. Ari twari na gukugwa kamau wa atiki. Kugutire itheru nyandarwa kugutire itheru onaga yambia guthigina heho. Yes na geretwo village irona kuri wamenyerire bakome sawa ona mundu ana kumuzite nake handu ni akwiraga atiri ungigo mundu oka gukwetie kindu kia village ni kuga ndoi guku ndari oka guku ajui. Yes nderirwo nginya kindu gitagwo buciri ciao itikona freezer asa ate yako preserve nyama ya tigara itigagwo hau ona nduka itagikoragwo na nyamu ino itagwo kiria village ya kuhehia utire. Yes na kugutikoragwo kiwakio na gukirira heho riu na athuri metikire kuinuka tene riu no ruthina ni ati ona urakinukia kina nduthie gweta gas nikio wathi hau uguo ndeto iria mungiaria riu hiko ciothe no gutinda ukiinia mutwe hau ni wega muthimo ri horo wa thirikari ino na mutumia indi no kone wa micagurire wari mwena uri ungi awithia kindu kamwira gicigweti state house kwa sare chifu campaign ya ubere ati daga gikura to inyue ni mwana gire gucenjia mutenda kurikombata bottom up ni ko mutumia yao kira igate aiga kumoro ira kaigate ene ate si uchawi ni maombi toika si uchawi ni maombi no ni turona tare uchawi totio guaikaro tusiona ndio guaikara ata icio konia micagurite ri ukaino katene ukamukora ukamuria waro ivi marauga ati omuthi ni iroreire mohoro ere udi monaga ni ciana itindaga hau nicio itinda na remote thieroragera maundu maria meragwo mothe uta kiundu njiguaga ni riu ni makuhurire thimu makihurira thimu yake makaigwo kwira magikwira mari oho kamutaragia riu uria mwaragia hindi ya campaign auragio ni uria warugamaga MP ni cio matinda makuhurira ni mutongoria wa atumia the use and dump. Yes yale gikundi kia atumia akoragwo nao no wari liaison person na mubuke na igirire ametereire 2027. Yes wewe muthuri ukainuka tene amukoragwo kamuria waro ithi kama takuhuragira matakwaragiria riu ere mutuya na wanjiraga ati fataire ku understand batikuhuragira kumunyenya ukamunyenya eni muthuri ndakwirire akorete mutumia wake ndari muci mathiite kuinira kiria mathiite kuinira mubunge yes tukana mainira mubunge ka mainagira ka PC ndio magicoka makiheo mugate na soda ndio nicio ciaheanagwo mugate na soda magicoka makirubisa icio ingi ni ikumakinyira mutumia riria athire ainuka mucie akora muthuri magikira muthuri kureuma na kiria makiheirwo muthuri muthenya uyu ungiagirire kiria mugate na soda yes kimurehera maikara unyirira nyimbo icio rainagira mundu ucio nyimbo icio ere ona hari andu kona mundu ri egarikite uramona TV ni ukona uri ni mutumia wa ng'ani arainira
Arainira mũmbunge akamunyita gũkũ ciande akamuinagia ũguo. Ona mathakinira Kristo ũguo. Mathakinira Kristo ũguo. Eo hete gĩcuka haha. Akanyita mũndũ ũcio ararũgama mũmbunge akamuinagira. Na mũcibi yaho ũguo kahĩtũkĩra haha nda-inĩ. Yes. Na cuka ũcio. Na atĩ nĩ gũkĩina. Ũkora manyitanĩte ũguo na mũmbunge ũcio kana whoever. Kana nĩwe watũmwo athiĩ amũgĩre gĩtĩ-inĩ nĩgetha oke amũrehe floor. Ekomoithia mũno. We mũthuri waku ũgakira ũkona mũtumia waku kuma hĩndĩ ĩrĩa we mwahikanirie no maica maku marĩ o mũĩ. Ona nduoĩ nĩ ainaga ũguo. No namwana TV-inĩ. Ũkamwĩta. Yes. Mwĩta na niĩ ngũre mũgate na soda ndĩmũigĩre hau. Ũguo ũramũinagia. Ira ndĩrakuonire TV na ndonire nĩ ũrakinya ikinya wega. Ũguo na nyĩmbo oro icio. Okorwo ti ũguo coke ũthiĩ gwake. Ela gũkinyaga acereirwo tondũ nĩ mambire gũthiĩ kwĩruta rwĩmbo. No rita rĩrĩ ndũĩ thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ. Andũ arĩa makoragwo kũrĩa thirikari-inĩ nĩ mamenyire they thrive na kĩndũ gĩtagwo poverty. Kata wĩna mbia wĩra ũcio ndũngĩruta. Aca. Wĩna kanyamu. Aca. Wĩra ndũngĩruta. Wagũthiĩ atĩ ũrerwo atĩ na wewe mũtumia wa mũndũ atĩ ũthiĩ wĩrute ikinya nĩgetha mũgathiĩ kũinĩra mũmbunge mũthenya wa Harambee. Ũcio wĩra ndũngĩruta. Aca. Wĩra ndũngĩruta wĩna kanyamu. No tondũ ũraigua nĩ ũgũthiĩ ũheo ngiri-rĩ. Weka mathabu macio-rĩ. Ikinya reke ngwĩre ũkwĩhiũria nginya igũrũ rĩo rĩenyewe rĩa mbere hingũre itu. Rĩkwĩrorere. Ũrĩa ũrevĩra. Thĩna. Yes. Na mbia taruta no ũthiĩ ũkeyuria wĩkĩrĩte kwanja karinda gakĩrĩa. Ka macoya. Aca. Kana wĩkĩrĩte njingiri iria ciĩkĩragwo gũkũ magũrũ. Gakambagia chigi. Ũkambagia chigi. Aca. Aca. Aha. Rĩu waririkana nĩ gĩkĩngĩ na nĩkona andũ a taũni hinya mũno. Ona gũthiĩ magongona hinya mũno nĩ Sakaja akĩinĩrwo. Rwagomborire andũ. Kana rĩu gakora rĩu ciana twana tũnini. Twana tũnini. Na kũmenye cukuru ũcio naguo hena kanyamũ ũratanya ũkũheo. Atĩ he ngurubu atĩ ya kũinĩra atĩ kĩrĩa no marutire na kũu. No they cannot, they won't. Yes. They won't. No mũndũ angira akamenya nĩ kũinũkia gĩkĩngĩ-rĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra arĩa makoragwo gũkũ igũrũ thirikari-inĩ nĩ moĩ. They have to thrive. Yes. Na kĩndũ kĩu ndakwĩra gĩtagwo poverty. Asafi basi. Sana etagwo Peter Kegia rĩmbo rwĩtagwo Emma. Yes, nĩ Reminiscence. Yes. Mapenzi ya kitambo pale. Ukaririkana the girl that you had. You know, mostly by the way andũ aingĩ marĩ na tũirĩtu tũu na tũirĩtu twarĩ na anake acio matiahikanirie. Aca. Yarĩ ota kwĩruta gũtwarithia. Ndũĩ by the way akamũirwo gũrĩte ngari no nginya wĩrute gũtwarithia ngari. No driving. No nginya ũthiĩ kũrĩa kwa petans. Yes. Angĩkorwo mũndũ areruta nawe. So itaenda kana rwaigua mũndũ akwĩrĩte atĩ arerutire ngari kwa petans aracoka arauma nayo kũu. Aca. Atigagĩrwo mũndũ. Atĩ ona ndĩragũrire ndĩrutaga nayo. Atigagĩrwo mũndũ. Ale niĩ kĩrori kĩrĩa ndĩrutaga nakĩo no ndagũrire no kĩo gĩkĩthiaga nakĩo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Aca. Matiendagia ngari. Aca. Tũmaendo tũguonaga rĩu twana hau ũguo kabere-rĩ. Ona rĩngĩ mũndũ agĩtuĩka atĩ ona nĩauma na kuo kana gũkũ-rĩ. Ũcio ũiguaga atĩ anga meĩtaga anga ma first love anga na ndũĩ-rĩ. Yes. Rĩngĩ ndũkuona. They end up nowhere. Yes, maita maingĩ ĩyo first love ndĩthiaga mũno. Ndũĩ ĩkoragwo nĩ mũndũ akĩruta gũtwarithia ngari akamenya gũkinya kĩraci. Na marũri ma bara. Yes. Rĩu kuma na agĩcomoka hau-rĩ. Ti wagĩcoka rĩu gũkĩmenya ũrĩa mabeive mendaga. Okorwo nĩ mwanake. Yes. Nake okorwo nĩ mũirĩtu agakĩmenya arũme othe nĩ nyamũ ĩyo. Kawizi wamenyagĩra kũ. Nĩguo ndamwendete nĩwe niĩ ndambire kũhe ngoro yakwa arĩ wa mbere. Exactly. Ndieciragia no andige tondũ ndamwendete ngeninĩra. Mwendete we. Atĩ andiga ndambire kũgĩa depression. Kana ndamũnyitire na my best friend. Ona ũrigagwo mũndũ othe kũheana wendo wake wothe. Ũrutaga karĩnji yoku. Yes. Ya kũheana ngoro yaku yothe atĩ maũndũ maku mothe watigĩra mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo kamũndũ nĩ kwĩruta kareruta gũtwarithia ngari nawe. We nawe ũrenda gũkenderia ngari. Na wĩ hau wona mũgũri. Nginya gũkũ Nairobi. Ĩguo gũthiaga. Yes.
Vio seriously. Guthia ucoka utuika surprised. Ukonaga mundu ni ndarakwarĩria rĩu. Ogo communication mundu rakwandikagira SMS ithatu thimu ithano muthenya umwe na ni mwathindika nake ni athoma mberite nana yes koguo ni amenyaga atiri ni amenya nginya thika road ri uria ngari yo yaguo gwika atia kuingira na uria guo gutwarithio na akamenya nginya social na my exit exactly ciothe hari iri apagia gukorora kono hana video tiria nguru ni arerutaga ngari nayo angiambiriria gugietha Audi automatic Audi Karako no hana rori ira itagwo ndai yes then from there mundu cia gacomoka nako agathie na akirike gucomoka na gukuna githo ngitora icemania na andu acemania na andu ri no me ndikako first love atiri experience ndiki akiri mundu ri uramenya yes ni umuonetie na akamenya ni ati atoi riu ni ati atoi ya gutuika mwarimu riu na ni kuri tu mundu na tuikara go tugicoka go thukuru oyo ni gutu cio ni umakaria ni kare kiria thukuru age kio ya license no coka gokona ati gathie refresher kaikara ke refresher ni kaumeta thukuru na gaikara meriga nona ni ko wega muno udiri ro gatoi riu nikiona atumia kana ahiki na matu go quantify arumeri othe ni maiguithanagiria othe ni ta maiguithanagiria yes tondu akuria mundu ekete atia agere irio atiriri especially even this time and age yes iti time ya kunegera mundu ati ngoro yaku acha ndramenya ukagwika atia no koroka kugira driving experience ni wagira amenye ndiro kuona akirikia gwika ati na githi ndagikura na kigwa ndakora tumayendo tuitwana kuicagi-ini twatene tuitwae mari they basically they went nowhere yes they went nowhere nadu anini muno mahikitie first love anini muno wachacha sana yes ati uyu niwe mundu na twacemanirie nake ria mbere na niwe tuikanite nake thaici niguo reke tuge ona na thirikari ni iracangira muno ihinda riri tondu ng'aragu iria ikuo ndingihota guikare na mundu umwe yes arabatara gwitia mbeca cia njuiri ukamba guthama ukamoria thimu ugathie hari ungi uria taretia ki ugicoka ugakora ni acotire Tony ago tugetia maita meri matatu niracangira yes mundu kora mundu ni agwitia bia cia kina yes ugaboka mu broker aboka mu broker ugathie hari ucio ungi wakamwira nake amenyete giki niki aragwitia ri riwe gwikara hau akiuga ati niwe wari first love my foot yes what are you talking about what are you talking about yes dakwira ni 0.0 kindu yes percentage of course ya andore magituika ati mundu uria mwacemanirie nake ria mbere ati no mwacokire guikarania nake kana guikania maikania karithi yangite ugoka bring your experience I show you mine exactly ati ukawate mwirute inyuĩ no ona kihiko ni kia ruma yes ni kia ruma tondu gikira te ugi ati ni ugwetha first love ati mundu ucio ati niwe waku riu yes na nduri ungi urwacemania nake you are going nowhere you are going nowhere especially riu mahinda ma ndakura ni mahinda mahiu muno urabatara ka experience kidogo exactly yes na ndũngĩikara hau ati thikũ ici arume cia gwĩtio ni mamakitie thikũ ici by the maramakia muno arume ni aramwĩtia kĩndũ akora na agakũbroka na koleria thimo agakũbroka na ndũngĩgĩtia mũthenya ũcio mwacemania yes mukora mukambite riu gugithianga tuhwa na andu na ma weekends here and there wacoka kambiria kugia riu mabataro maku ati no batire guceto mabataro maku ati no kimwire riu ri next weekend ati ni urabata rugongo ndenda kwambata rugongo koguo ngugaga nari no korwo nginyongera kanyamu kanini yes ayo yaga namba yaku akamikiriki haraka ikuruka harĩa kenda handikitwo block this corner kahinya kau agahinya kau oro cio gathira ukamwetha ndukamuona ringi no life is changing very fast yes inabadilika sana asafi basi
Asante sana etagwo Mansaimo riboro etagwo konyo muraka bogejerete de bad night. Yes, I would have looked for someone else. And why should I tell you? You read the signs. Oh, I need to mirror you. What do you want to koira? I don't know a bad night. No, by the modrome tu no kaliwadio kanini tu ndale kindu kinene abataraga. No kaliwadio kanini tu. Yes. Mathirukania na kawa munyonya ona tara hana taroka down ukamwita mugathi andu mondo metu na kuhutia na guko ng'ong'wa kereruka gogo ikoiganu takana kogete wira ati ukaira akande-ini ugathatha yo kugala kereruke ati kabap ate kabap arumaguna maso we have reduced yourself to that. I'm telling you. Yes. No, mamu, you see, and it is very unfortunate. Yes. Ukoraga ate modrome is a species ya go studied by the way. It needs to be studied. Modo ikareve tu agerio kumwisiria. Uria operataga. No urendaga. He's a mysterious creature. Yes. You can imagine hatire kindu kenge. Na hatire by the way, hatire ndo munene. Uramwikira kana undu ate tungiwita kiriu ati extraordinary asa na maundu maria ma kawaida okatu agaikara gite-ini hau uguo we nayo kamukuhiriria gitiguo umuhutahutagia uguo githuri tamago akiumaga tiga 3,000 kore ari haki ogona no urigwo ucenju wa moto no urigwo uraikara hau uguo amugira kiongo haha uguo coka amunyita haha uguo hanini atiri undu ungi bas na hindi yo ni kuhithite ti tondu ati ena gwake ti ati ndari na gwake ena gwake ekwambite kuhithe kindu ta ndagika 40. Can you imagine 45 minutes only? Ina ni arakuria where are you? Ukamwira I'm in the house. Okay, let me come. Oguo tu. Ago kamuringeria kajuici hau. Na ti kumuringeria tondu ni yake gikotoni. Amwikira kajuici ga gikotoni hau. Ukamuria kana ne kuria gakwira ndendereta ku kindu gia kuria. Agaikara hau gite-ini. Tiri undu ungi. We nawe ugoka tu. Mugaikarania hau tari go squeeze mura squeeze. Umukuhiririe. Ukamuhuta huti uguo by the way. Wacoka mugara guoko na guko uguo ng'ong'o. Ndagika 45. 3,000 akiuma ukarigwa ati ni massage gwikagwo ari andu ari haki ndaima Ujaza wako gata siko morinde muthuku muno gutirembia uyu atiriri ndui maundu mangi ni fani hatiri undu ungi murume by the way no akiuga ati tamaga ndimwendeire uria athekaga anachakanga poa sana huyo demu. Unajua akicheka na kuanga na sitako ndo dimples. Akona dimples. Akona dimples. Na dia tena liko wake. Asa. Ono ukionaga mundu mendia gira stress kwake tari ukagira stress kwa nyina ngari ukaumagara. Ayo go stado. Ukaumagara. Ukoya mathaa ta matatu uguo mega nduri na stress ri na nduri ngureciria wi thino wacoka ukiuma ugatiga watiga 3,000 ithatũ niguo gacoka guku kwina stress ukarigwa atiri arega guikara kuu gutari niki arega guikara uigaro go niki the creature egefata gwiko case study na nikio uraigwa rero atiriri haha ndingiakwirite na ndugutire hingo kerwo ati we wotuko muru asa as long as we na to benefit uroka na tuori tuko twitwega he mundu ucio na akiaga kuri wadi ndikanirwo na nyamu iria cithiaga circus ni rwaciona tugwika tonya utura tuthiaga tugatwarwo handu okone kuruga tukaigirwo kanyamu tukaruga tukadance ndio kanya uka kana kagwika ugeka ka mundu cio kanyamu akoragwo na kwaga kahe ucio ni mundu rume ucio ni mundu rume nduonaga
kanya biscuit gaka kaundu no nginya karomio etagwo reward nigetha kahota gwika the next akiria yes that's a man for you. Yes. Na riu tondu wa muthoni ni magitumenyire wega ri they know us very well. Yes. They will never tell you that of a bad night. Of a bad night. I'm taking advantage of you. Ndagikwira. Asa. Ona marigagwo makarigwo ko tari maitho ko tonaga. We nawe ukwireire hau. Na hatire kindu kingi. No wege na tu akagwikira karatathi haha kiria. Vivi. Agwikira karatathi vivi. Iyo ndoge. Atutige kwegetha. Adia kwegetha. She's so caring. Yes. Ayo na sebari ala baby o memo muje soke kwere ate you are good kisser. Ndio yaiguo oguo. Ole utaga style cia kuciothe. Ndio yaiguo. Cia ruguiria. Na kwera tigo oguo uri uraga ndagika 20 minutes. Uthi ukahe 2,000. Kora kuria gwitagwo kura na ni aramenya ni gukuhenia kuhenirie awe ari gukuhenia no ni athomire ni aguthomete wacomoka haria hakairu ri uri comokaga tene yes nigetha ogere Zimmerman nigetha ucoke uke gukuwira ni athie nyambe ga display my talent no ni aramenya we wotuko moru just for convenience atire mundu ngoro wa kwira uguo thino no cio tigo wa mbere wa mumunya na ucio ni ahota na kwira na ni mwambaniriria agora darling you are a good kisser ta wathomeire riu bas bas yo ni ng'ombe igira njoku ekira nginya muti wa haria maguru-ini wa nigetha ndukahe kugutha iria rĩitĩke ona to muti ni ohete nginya maguru Yoete nginya maguru iria rĩtindagĩgetha iria na maguru yoete nginya maguru yo ng'ombe nĩnjohe maguru ma thutha. Yes, she's just lying. Yes, and the reason why they will never tell you that you are of a bad night. Yes, they will never. They never tell you that they are taking advantage of you unless ukorwo nduri na benefit igi one emwe itigarite. Yes, kana hakiumira mundu ngiri wiga iguru urahota nginya ka benefit ka uheanaga ri kauona ko ni araheana na gacoka goka na ingi. Yes, hau ni ari kuria mwarutanite ko wamumire nako na wakuri wamumire nako amakwandikagira message utuku ato okona muthuri guku by the aranuna na mutumia ugicoka kumenya kiria kiramuria ri ni kairitu arari nako karamutie karamuteire na message is a criminal aje mundu agukorwo njera ire citu Murigo na ota kuruta wira ni guteo ni stress ni mpango wa kando. Yes, ena stress itahana stress kiutua uitira guku ati she took advantage of me. She took advantage of me. Yes, alikula pesa, amekula pesa yangu mingi sana, amekuwa tu akini waste amekuwa tu akini waste na huo madam nilikuwa nafikiria ni mtu very mature hawezi fanya vitu kama hizo na vile alikuwa ananiambia oi ero nithe ogo utuko moru gutire mundu gakwira we ogutura uga kavoge njirite ndi utuko moru we no wagu kumenya we mwene. Yes, do your own research. Do your own research. Whenever you are just for convenience. Exactly. And let me tell you, yabe gwire ona tha ici gutire mundu tungiuga ati ni indispensable. Asa no, you are dispensable. Yes, anytime, any minute. Benefits cia kucia thirangiri uguo ni nginya ona kuguciarite ciana kuguaga ni gwaku na maica mathie na mbere ndukaigua ati kwamba ati riwa ni riambire kurugamba umuthi asa ni benefit ona kugua guuri no to benefit tureya nako turi tukoigite ona ni kwa jina abo kurera ciana kumakira kamucie. Yes, kumarihira ringi ma rent. Yes, na tuthitima tu bills na mutumia ucio guikaretereire urere ciana nginya cigane. Yes, warike kurea ciana cigana ona no murugamane nake riu akarigagwo wewe wa wira uriku ri ne ukwambatiria cuka nginya haiguru wa githuri na ukundike akwira tari ogwo njiguaga okiaria riu
Igondo ina megari urire. Waruta ku. Indo ciothe nĩ ciathirire ũgĩthomithia ciana. Eri. Ona hinya wa mwĩrĩ ndũrĩ. He kamũrimũ gagũtindĩkaga nĩ ũrĩa wahang'ĩte. Ekwambatia njuka hau. Na hũre rũhĩ. Ũigua kwe Cokera ũguo oiga. Ta cokera. Ndiĩ na mwana ng'ong'o. Ndinakũigua wega. Agwandira kuwe. Benefits cia kuni cia thira. Rarigo rĩu wĩra waku ndũrĩ mbia, ndũrĩ na mwĩrĩ. Yes. Afya yako imedhoofika. Ukapo sasa. Just there. Yes, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩendia thirikari nĩ yekĩrire mĩhĩnga. Yes. Thirikari kĩndũ atahingithirie. Nĩ thirikari makagia. Inu ndũngĩendia rĩu kĩndũ gĩaku ũtarĩ na consent. Yes, ya mutumia. Ona kana mutumia endia tena consent ya muthuri. No athire produce the certificate. Atumia nĩ mekwendia. Kana kĩrĩa igoti-inĩ ya divorce. Mĩkora ĩrĩa ĩkuo rĩ. Atumia mekwendia tu. Weru ũkorwo wĩ mbara-inĩ. Atĩ mutumia na ciana. No mũthuri ũkĩra njĩri atĩrĩrĩ. Wathikona ũndũ. No magwĩtire we magwĩte na mutumia. Magwĩte na mutumia ndũ ona moĩ matiũĩ nĩ ũrĩkũ. Ũke marehera mũthoni hau. Ara muthoni ekĩreke ara hau. Ekĩre ararĩa. Kana ona mũgathi kwa mũgakata affidavit. Ni. Tũyũ nĩ mutumia wakwa tũhikanĩtie nake mĩaka 10. Atĩrĩrĩ. No wĩtũkĩrie kũmbũka no tũkĩrie gũtengerera thĩ. Ego juga athuri na gũkũ makĩnegena ũrathi arĩa Juja kũrĩa kwa mĩgũnda. Ĩjũ baregeragĩra hau. Wĩrĩtũkĩra. Fomu-inĩ ũkerũkĩra mutumia hau. Kitu na ni mimi ninunua. Unasema kuja na bibi. Na hata hajui niko nayo. Ona ũrigagwo atĩrĩrĩ. Ũyũ thirikari ingagĩrĩra maũndũ ma andũ binafsi nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩ kĩrĩa? Nĩ kũingĩrĩra maũndũ ma andũ binafsi. Tondũ we wathire handũ ũgĩcamania na mũndũ ũkĩgũra kamũgũnda. Igwa gũtararĩra maũndũ macio atĩ no ũngĩokorwo nau. Na rĩu mutumia nake nĩ acoka gwatuĩka atĩ ndũngĩendia atarĩ ho. Ndũngĩendia. No nginya agũcainĩre. Na ciana angĩkorwo ciana nĩ ng'ima nacio ũkorwo na consent ya ciana. Na we ndwendaga mamenye. Karĩ kanyamũ gaku ga gwĩtumberia wakora. Ũgĩthiĩ kwendia ũkerwo ũmarehe mone nĩ wendia. Nĩ ũrendia. Keke no akamũgũnda wa family. No ti broti. Ona tera magũtwarĩte. Broti ya 40 ũrerwo ũke na nginya ciana. Yes. Nigetha metĩkĩre atĩ nĩ metĩkĩrĩte wendie. Na mwagũrĩte mwĩ ngurubu. Mũgĩtinana. Mũgĩtinana. Hatirĩ handũ mokĩire. Na kaburoti kau harĩa karĩ rĩu nĩ ũraigua atĩ no ũkendia milioni 5. Na nĩcio ũrenda kũrĩa. Yes. Thirikari ĩgakwĩra ũke nacio nĩgetha mone ũrĩa ũreka. Ũrenda mone ũrĩa ũreka. Ũrenda kũrĩa kwendia ũrĩa na matekũmenya. Matekũmenya. This life. Mũthuri ndarĩ arĩa akoragwo. Benefits ciake ciathira. Nĩ ũguo. Yes. Mĩena yothe. Nĩ ũguo nĩ mĩena yothe. Yes. Benefits ciaku ona rĩu ciarĩkia gũthira. You are gone. Na kwĩ maiga kwa hau tondũ menu makorwo na tũcitori. We njoka. We njoka we. Mutumia akwa kwenda ile tondũ wala comedian. Agũite hau. Rĩu mũrutaga ma stress. Oigua nĩtaga kwandutaga stress. No yau. No yo benefit ile wena yo kũrĩa nĩkĩo mwĩnake. Kĩo wĩnake. Ũrĩa ikare amenyete ũguo. Mũndũ mene arabatara kwĩbanga. Here and there. Tondũ the hell is here. Yes. And now then you die, and you die a sinner. Now you continue to go to the little hell. You live in hell in this world. Then you die a sinner. Then you go to the little hell. And nobody will tell you that you have a bad night. Yes. Nĩ ũhamakagia. We were convenience, we were tukomoru. Nĩ gũgũtĩkĩra advantage. Rĩu ene wokũina rwĩmbo rũu. Ataka nĩ agũtĩkĩra advantage. Athuri maragĩte ona mena mĩaka 60. Yes. Na 65. Aigua tigwo werũ-inĩ mũng'ang'a. Mũtumia nĩ aretirwo nĩ ciana rũraya. Kana nĩ arathire arakĩrwo kũndũ na gũkũ moro. Ũgũtigwo tu. Agũrirwo mũgũnda na arakĩrwo na aigĩrwo ng'ombe. Ng'ombe. Icio nĩcio imũragaga. Ici imũtumbũraga.
Agweshiria ni kile tu kibaridi lakini jana kilikuwa kingi kiasi ama ikanithinde iwe makiwa mwethe ni koya hire munana kora kira mo koneka takari ona kari takwina kariwa no ni kariwa kena karuho kahehu tondu naguo mweri uyu ri mweri no waheho koguo that's the way it's supposed to be uri mundu atigirire ati ni arakiria wega araria wega tondu rugari umaga nanda aiko ndurakiria wega ri there isn't much we can do mutikira no nayo ononge humba we humbi atia there isn't much we can do tondu musaada wako unatoka kwa hii serikali and that is making sure that everything is very difficult for you exactly very soon after the finance bill I'll be knocking on your houses to count your chicken okoragio meko marua uri waragedia cheko license yako nani ni uliheire uri waranogora yatera finance bill ira rioro wa ng'ombe Nguragui na ukame ni count hivyo tutakuwa tunawalau wanaingia alafu ndio wanakuhesabia wanakuambia ni how much you're supposed to pay and after pay bill number and after paying for the chicken you eat them the next weekend you eat those chicken you buy more gile zia matagi rigataro ngokwakere nguku ngokone nguku riu gioka gwako nginyereria kana gioka kugura nguku gwaku nikakorwo wamba unyonie marua makuonania ni uriheire no nguku ri taruta baujiri atiriri ndio orocio no murito guo murito muno no murito tondu rigo bemenya atiriri tariu no ukiotarirwo umuthi no rihe nguku icio icoke nyitwo ni kihuruto the following day ikue ciothe ikue kana nguku yo warihira still ri kwenderie gicoko ki mundu ungi what happens kitikio uri ukaga ona ndakonderia nguku ngako ngikuri kandi uriheire umenye kwanja nona iciona guku bathi iguru na nduthini umenye thigari riruga magi ukaiga waruta nguku icio ku ugakimera ihe ona mundu ranyenderia ni kata mai kwira tunengere marwa makuonania nekete atia niariheire oh things are becoming tempting there are some things let's wait and see how it turns out no we are not going to wait and see no it has to come no we are actively defending what are our rights how adoto tometa ko matiraria adoto tometa na twatumire ni gatoro tikiganira nyumba wa isiriro na by the end handu itari ndaigua mpira wakwa nyueta gwatia ona kiriganire ta gwatia ukagucia acha kawe kwa nyuta ariku isamara acha guko jikaraga titigo kuigara ni kure mpiuci wakwa koiburi athire ku kana ngundu aratinagia rero mutinagia woma ona ndwire rero gita kumuigua handu ndwirega he ungi utamenyekaga na kurigithagio na cagurirwo atia wa Kiambu witagwo Macua riu ona ritwa ndigwiraniririkanagera muno witagwo Macua niguo etagwo na ni harada muiguite ni harada iguite akiuga ati ni ararombe Kiambu rodi etuo Ndoro college we ndi ndaigua ndacoka kumuigua ringi ndigua makeri horo wa maundu ma metagwo national issues they are no longer there they are not even hard he ungi wari very active kahinda karari ho na ndakiraga ngaigua ona guku ni ndamuiguaga riu ndimenyaga kuri ageire uriko uyu wa Ruiru etagwo riri King'ara ona akendire ukana muigua he ungi ndige wa Rwesambu turateithirie aingire kama Mwafrika thutha kujotera gite kiu kuma 1974 ona akendire ukana muigua ne makirire giyoro wangu kuma thigiaria mathigiaria giyoro wangu acio gutire mundu uraria kamba huriro gudiana gutire mundu uraria nitagwo tondu riu kande guthirie tano na araigwa makia aria moraigwa na gukumakiaria icungwa ri oraigwa araria horo wanga wa unit no ndararia horo wa finance bill uthi mundu gutire mundu uraria horo wa nyamu iyo ona omwe
Ateuga ni athomete na akaigua kuu thiini kwina tundu twikuo. Kai andu aya kai thirikari no handu ogwe na twika getangituingata. Handu agwika andu uguo. Aya mundu raugite kai ndangithondeka mbia ri tuingate thondeka mbia mundu mbia ciake akiona kasi tondu rariri he maundu kigererio kwa mundu ukonaga titharu mundu ni gukuingata na nwamenya githweri muthweri igite atiriri akufukuzae akwabitoka thirikari ri yumire yugo rerenda na ithui ti maundu maerare igacoka andu aria twatwarire thiini wa mbunge maturi present ni makirire no one is talking. Yes. Taru centro mugaboro ora gutigarite no hawa mucomba utire mundu ungi utire mundu he mundu tuta expectaga arie tondu ucio ona aria utire mundu menyaga ni aria mwanake wa haha kiria uyu etagwo te mwanake ucio Kawajiko Kawajiko gutire mundu expectaga arie omothe ni aririe ona gutakire mundu ramenya ni aririe augire ndakuaga akuite mwana ng'ong'o rira tiga kiugo go no riu ri utakire mundu na atambura ira tiga kiugo ati ona ni arenda mathondeke muthenya wa bara leko mugwitha kiugo na guthondeka muthenya wa bara utire mundu uiguaga ona kireuga utire mundu menyaga he kindu auga no riu ni ura umagitie piu na gukira ni ucio wa Ruiru king'ara ucio ngahega undu ekirwo ka niki kana ni akaya honokire mundu honoka ari gukira we mundu honoka ni amba gukira ni athondeke ni acenjetie mithiire indi he ungi tutatindanagira nake ucio na riu ka ni arie kana ni age kwaria ka ni ake atia ucio tindanagira nake wako waga tundu nothi wakiuria wakwa atia ari muthuri murata wakwa waga katiriri uragithira ukiuria wakwa atia yes kururia muno kururia ndu bara cia kikosi cia Facebook ona ndungi mwira ondu auge gucokeria ndu igua arugamitha kari uhoro konainie na mauti Kenya aca ona ndungimenya akoragwo ku no ngimwetha ndukumwona na guku Mugate estate na ku ndungimwaga na ku na guku here ni there is there but anything concerning Mount Kenya where are these guys nobody is being seen all hard talking about Mount Kenya taru ginyo horo wa muguka gutire mundu ona andu ona ebu na kumiro matirari ginyo horo wa muguka gutire kana gikuo kia nugu gia ginya mite othe nitenderaga ne metenderu Mount Kenya is on the deathbed we njiro na muranga yothe unjire tiga mundu ta wa maguo ngiuga ati no muiguaga here and there ni mundu muigua ni aruta kamuhua ona MP amuranga uyu igana by the Muranga County tigo uyu higetie betire eta kwate ucio higetie beti no Muranga no wa Mathira no wa Mobi ucio no wa Mathira haya mutumia wake na no werite uhuru tureke akahuruke uhoro wa le ucio no women rep Muranga kata kiri undu arakiaria ukoregira ndo Muranga ainire kangi ningi kangi arainire ucio riu atwikire mundu wa nyimbo ni performer ni akeine ni aine ni maine ti mundu ramoria ni maine mbathire kwa ndo aya uri MP wa Kandara no Njung'wa MP wa Mathioya ucio wa Mathioya na githiti wa ngau wa Mobi wa Mobi wa Mathira wa Mathira andu acio ndungi mamenya tukimame tondu ni makirire kuria kwanyu na ndiracokire kumenya nake ndironire ucio nake wa kuria kwanyu ri ucio ni muru ucio ni hatari bini hatari ucio wa kwanyu kaguzia kauzia ri kauzia kiria ni hatari kwa usalama hatari kwa usalama tukara pati twiri tu oguo kibao agathecereria kibao au kinene kina goro gukira karabati icio atondire gakundu kuria
Ngothi gathiũrũrũke. Ndarĩ na kũu rĩngĩ cia kũnjĩra na kũu na ndangĩgeria hau hanyu. Yes. Haya, uthikĩrĩrie ũndũ tũkuga atĩrĩrĩ. Mwathani eke atĩa? Mwathani athiĩ na mbere ahetwo ngumo na ũgooci. No reke tuge Mount Kenya rĩ. Agatũrĩa ika. Yes. Na thĩna ti atĩ ona tũreke tondũ ona kĩrĩa tũrenda tũngĩrũĩrĩra nĩgetha tuge atĩ nĩkĩo tũngĩnyita tũteithĩke ithuĩ. O nĩo mamba kũrũgama kau matikwenda ũguo. Na wamenya macokire marakiria Moses Kuria. Maramwĩrire atige gĩtĩ kĩu gĩake oke ahũre siasa. Yongĩrwo ũguo rĩ. Na ũrakwĩra ti president nĩ mũmbunge ũngĩ rĩu wakwĩra. Na secretary general no wakwĩra. Nĩ wĩke atĩa? Nĩũgũkira. Nĩciũkire? Nĩũgũkira. Ithuĩ o ũguo waiga rĩ. Tũkuga o ũrĩa Mheshimiwa Mũtigairĩ JJ Kamotho augire. Yes. We shall be watching from the periphery. Hũgũrũrũ-inĩ. Gũkũ tũrerorera maũndũ ũrĩa marakunũka. Tũrathikĩria tũkaigua nĩ amararia na nĩkĩ marauga. No ũraria. We ũiguĩte ũraria. Tondũ ona kama ũkĩaria opposite. Icũngwa no ũraria rĩ. Tũtikũbuata mũndũ ũmwe atĩ tũboci tũmũbuate. Yes. Reke gatemanwo. Na nĩguo njugaga. Gatemanwo. Monane. Ao nĩo mena kũu nĩo mamoĩ kĩrĩa magĩkuona kũu. Angĩkorwo mũgambo ũrĩa tũiguire wa Kanjikũ nĩ kuuga atĩ na mwana mũgongo nĩ megũthondeka mũcemanio wa mbara rĩ. Ũcio nĩ mũgambo ũrĩa tũiguire rĩ. Ona niĩ nguga atĩrĩrĩ. Ona ithuĩ tũtirĩ na ciana mũgongo. Aca. Mamĩthondeke. Ĩyo wathĩka. Arĩci. Ũcio ndaiguĩte nĩ arathiũrũrũka mũno no arathiũrũrũka kũrĩa gũtarĩ gwake. Gwake gũkarathanwo. Na ũrĩa warathana aumĩte kũngĩ. Nĩ ũhoro ũmakagia. Arathiĩ kũrĩa gũtarĩ gwake ndaiguĩte mũthenya ũngĩ agĩkanio. We ũikara thĩka we 2027 itinginyu. Ngwĩre. Handũ ndũngĩigua mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũthomete mbiru ĩno ũguo ĩhana na nĩ tũrauga kipengere fulani na fulani ũrĩa tũtũrĩte tũiguĩte mbere ya budget ĩthometwo. Thaa ici ũikara gwaku we kũrĩa ũcagũrĩirwo. Mũndũ amenyaga nĩ kũũru. Ũmenyaga nĩ kũũru. Ũngĩhũrwo na cũcũ wanyu agĩgũka gũkũrĩria. Wĩigue cũcũ wanyu ndanauma. Nĩ ũmenyaga you are alone. You are just alone. Rĩu reke tuge cũcũ ndaratũrĩria. Aca. Rĩu ti kwega. Ti kwega. Angĩkorwo nĩ mũgũka. Nginya andũ aku kwĩna ũcio mũgũka ũcio matiraria. Maracemanirie nĩ aebu maracemanirie kana nĩ amĩrũ. Nĩ aebu. Nĩo maracemanĩtie. Handũ ha kwaria ũhoro wa mũgũka maraigire matirenda ũhoro ũcio wa ciringi wa numani. Ndio maria ũhoro wa mũgũka. Na no gũkũ Innocentro Mount Kenya. No ndamenyire nĩ gwathũka rĩrĩa ndaiguire Muigai wa Njoroge agĩtĩria rĩgathĩ mũthĩgi. Ngĩmenya nĩ gatemanwo. Tũgĩtũma Muigai wa Njoroge agwĩtĩrie mũthĩgi. Rĩu aragwĩtĩria mũthĩgi. Aca. Hau rĩ. Hau hena problem. Ndwĩtagia ũguo. Aca. Atĩ wĩ handũ kanyeki-inĩ na gakobia. Aca. Ũgĩthomaga thimũ-inĩ. Wĩtagia na tene ihinda rĩaku rĩu rĩnene mũthĩgi. Mũthĩgi wa ũtongoria rũrĩrĩ. Ũgĩtũma Muigai. Aca. Hau rĩu ũkamenya of course we are down. Yes. All of us are down. Thikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkĩorwo. Rĩu rĩ. Na arĩa mataratwenda matwĩre tũthiĩ. Andũ a gwĩkũtwĩka ũguo maratwĩka. Matwĩre tũthiĩ. Tũthiaga andũ. Tũthiaga andũ mangĩtwamũkĩra ta ciana cia ndigwa. Onokorwo nĩ Uganda. Onokorwo no Uganda.
agrethwo ri tohoro ri magetiria ati no king etagwo king what king pini ti wocio ati mundu uri aragia nigetha agathikiririo Mount Kenya uri heanaga mwerekera ikia matwara mbara nginya kundu kungi ndona hothe ora twina guo atiriri andu ithano no akemenya makiendete thendi ngira rigi ni ukoragwo na mundu anamba gwiciria kiria arenda kuga kana ekuga as long as na utiri ukoragwo wi muruta mundu wendete mbia mundu wendete mbia makata ndaru ndatangika ukoragwo na ketha ici agakuria 20 ugacoka riu ningi agoka kuri nie ngamwira ni 50 akariga ni uniria 20 akurite nigiakaina ruru the highest bidder na you see the most unfortunate thing na togoria mwe thini wa gicigo kia Mount Kenya is that matikoragwo na interest ya mwananchi wa Mount Kenya asa matikoragwo matire tariko na ndakire ndeciria uhoro urairo wa one man one vote one shilling ndakire ndiruria tari mundu ta king'ara ari to ni ndikana king'ara he hindi aritie nginya mbere ya President Ruto akiuga uria ruiru inene na ambassador uria matarahota gwika ati na hindi no ruguregwo ku mundu ragweta uhoro wa one man one vote one shilling ukaigua mundu ucio na ndiraiguika handu akirite ki marima ukagiroka menyo ucio ni mundu thirite gwiciria ona mundu natiko ungicoka wone kundu mitandao-ini ri ni uriona ati ni atinda akiheana ceki cia ciringi 3,000 exactly kana ciringi 2,000 exactly na riria kuragwetwo one man one vote one shilling ri ndararia we akirite ki ndararia andu ta acio by the way ri na bururi uyu ni mwega tondu nake Ngai no arathia kiguragia the kind of leaders that we have thini wa gicigo kia Mount Kenya na ni andu tungiuga me kuraihu muno makiria na kiria mwananchi arenda tondu ndiraonire kuria kundu gwitagwo mena akirinyaga ni kuri arimi maranegenire muno ni undu wa kurihwo na ciringi 78 kahwa gutiri mundu ndiraiguire aria atongoria na urikane atiri magithiruka ugu ni matuheaga uhoro wa guaranteed minimum return GMR ati gutiri murimi ukarihwo makiria kana less than 8 shillings wakinya ni kahwa riu tha ici gutire mundu urariri ona gutire mundu uraria makirite atia makirite ugu nginya ni ukira ukarigwa atiriri kai kawira wao kokoragwo ari uriku riu ndiriguire mundu ugwitwo deputy president agweta tu maundu hiare ni there arahoro riu ni nginya kindiki mwene no kuga awiga egatiriri tutirauga ati Mount Kenya yehere leke twambe tuthondeke nyumba itu ri leke tuthondeke twambe tumirehe inoda na nowi ni kwaria undu umwe kanua kamwe no riu ngirora ri all the guns are pointed at him na ndora na in fact undu refanire ati uthiri andu mena kuja mararia uhoro wa kana maramuorota ati mundu outside central tigani mundu gwitwo Sudina ni gukigwa regwire rwimbo ruinirwo ni araigwa no rwimbo ruria ruinirwo ri ni ukugweta ona withi ukugweta mundu gwitwo murukomenia thie Nyirira ri arathie aragweta tondu araigwa no ruo andu aitu maraina ni ruraino riu ugakiroka uria atiriri hakinyiria ati gutiri muthenya ona umwe tukanyitirira umwe witu ona kana turizoni nake ona twirane atiriri hari uguo rauga ri tungiongerera ona na kana turutaruti ona no riu ni kugaca hendi tweritwo nyumba nini ri iciraga utuku anyita yahota igathama yahota stiru gekate igathama riu no itu ndigagwa ati niki giatumiria ati twiki ati maundu ma andu mangituika ni megucokanirira hamwe tondu andu acio no maragia tondu ngirona mbara eno ri kiama-ini kia UDA thiini wa Central andu aria marahurana no aria me thiini wa kiama kiu thiini wa Central aria morotereirie micinga yao he deputy president no andu aria me thiini wa kiama kimwe ukakiro kuri ni ukayuria tiri ni undu wa interest cia andu aitu ri interest cia andu a Mount Kenya ri andu gutiri undu mangihota gutuika ati ni meguikara thi o enyewe macokanire na macire kimwe ikonaini na andu a Central tondu uria ndiraiguire deputy president igari
gutiri o gicigo ki mathina makio na challenges ciakio ikoragwo cie unique. Very unique. Na tayo challenges cia Mount Kenya, they are very unique. Ndungicirigithania na iria cie Githumo na kuria kungi. Aza. Ni very unique. Mathina maria twi namo. Tayo ngukwira uhoro wa kindu gitagwo muguka. Umenye ungirora economic activity ya andu a Embu ni urimi. Na ni marimaga mumero ucio witagwo muguka. Na successive governments kuma o teneri gutiri thirikari iri yoka ikahurana na urimi wake wa muguka. No rori ya kiri ya muguka ikurukia muguka kiribiri kuma ciringi 3,000 iretio 30. You're getting me? So andu aria marimaga muguka mwana wa Embu ri tondu thoko ru ni hana ru terora ri na te kuhingwo thino wa thirikari ino ri urenda kunjira andu acio mekurorako suffering. Haya kwi mundu uraria aca na nikio turaiga mathina ma central ni mathina unique. Gutiri mundu uraria, gutiri mutongoria uraria by the way aca makirite ki wamenyamaza tu. Riu gutiri undu tukuga atiriri bare ono njega tondu ni andu me nyumba emwe no mararua meroreirwo ni andu aria angi makaugaga waigui kou ni twamamenye ucio aturaga maruaga acio. Uririkane ati ndakwiririe atire ha muthenya ungi hingo ciothe riria kwi ngui riria kwi njukaniriro na njikaikania ndukana expect kindu gitagwo thii wa nambe aza ndukana expect na he mundu utigiriire na igite andu a Mount Kenya na ateti a Mount Kenya on one path amaigite me busy throughout. Na ni gutiga ni achieve kiria renda amaigite me busy na aria angi magekirwo guoya mutingo we gatagate ka maguru tondu tari twina finance bill ino iha nio ifatire ukorwo thaici mundu wothe ni waraririria andu ake aria mamutumire mbunge na ndu ikinya thikũ icio na kanitha matithiaga andu acio matithiaga itondo ni mahego kakanya ni maigua ngire matiganire they left even God matigire kanitha magitiga Ngai kana maiga we left the church not God no matigire nginya Ngai itondo riri ni maiguaga itondo platform ini icio ni tungiraigua makiaria horo wa finance bill rora ikuria marathio no kone kanitha yo ria mathie kuga ihi bururi uyu ndukagayania ati anga one man one vote uke no kindu kia gutie mundu ngiragwe toro wa finance bill ona kuria guothe ungirora ira marari kanitha-ini kundu kurari na ati ni maracemanite kanitha utiri horo wa finance utiri mundu uragwetire horo wa finance bill tondu ngwicire ri ndari nene ri irari yo ya mundu gwitwo Sudi na yo ngirari kuria Nyeri na gikurino na gikurino na gikurino kuria na Ikuru na utiri mundu no murarugamia arauga uhoro wa maundu maria twetereire ma finance bill yona the president akaruga mari acoke guigua huhuru arenda gutaririo na mundu gwitwo Kuria amwire atiriri uguoiga no wega uguoiga atiriri oko ni Akurino waya ri mambe manyitane nigetha mamenye gatagati ni ka Akurino but you see when you are there to please your master da ngwiciria niho mutha arakegerira karaini kau tondu kwina karumbo karakiinwo ri tondu gwakinya ni unit ya Mugikuyu ri andu othe ni gukira mokiraga na ndirona by the way riu go tuthiite ndirona ndirametha riu ngamiaga riu ni mundu riu ahurie na hake tondu hatiri unit ya Mugikuyu ithui no tugirie wega tuge ati turi aika ya on our own tondu ngirora ri aria twatumire ru kuria ri na banene ni gukirekirite ndiraria gutire mundu renda kwarenda ka he for their own reasons uri ungi nake uraria ri ni kuorota uri ungi makirumanaga so where are we as mountaineers where are we mountaineers ni meterere uria rukakuyo eno ri no amenya the beauty that we are in this all of us yes riu biro ni kihituke no tondu gutike mundu ungi urario horo wa tiga gathoni wa muchomba
ndegethi hituke yes haria turatigarite ri twike atia tunino tumane tondu gutingigituika ati andu ni guikaniria na you see gutiri undu koragwo wa magegania ta ucio riu turona umenye atiriri Kimani wa Njung'wa ni mundu wina giti kinene muno muno wa bunge yes na araria ruthiomi ruru uke mundu gwitwo deputy president yes ni mundu wina giturwa kinene muno second in command yes na araria ruthiomi ruru those are two sons of the mountain yes na thaici ugakira koria atiri what is happening tondu andu acio eri ni miario maraikaniri ugacoka riu ningi ugakira keuria atiriri tondu ni tukoragwo na the council of elders kana metereire riu ningi campaign cia 2027 kana mundu ri ogetwo magere ohaya mageraga na matuikaniria aria matuikanagiria makoya ngeria maroya magacoka maikare riu merorere makire tondu I tend to think ona ori mena ni magwo gukira and they play a part yes tondu ni maramenya na ni maronete na makoretwo makiona uria gukoretwo gugithie tondu riu ri maundu riria na ni wathuri aria mangirorwo iguru ni undu wa gutigirira ati ni marehe ona kindu gitagwo uyano andu macokanirire marie kimwe ona omena uhoti ucio tondu na andu aria maraikaniria ciugo ri no andu tungita athuri no ngimoria ringi no gukora ni mahoreti tondu ni ndirona ari wega especially our sons guikaniria riu ciugo icio iraikanirio na njukaniriro iyo iho na ni andu mararia ruthiomi ruru na aria marathii na mbere mahinyiririkite muno ri no ithui wananchi no ithui uguo ri reke ithui tuge tukuga otoria mutigaire kamutho igire we are watching from the periphery.